Tugikoragwo twi live koguo riria wakinya hau ukagayana ndumiriri na mundu hau hena kona button ya share na oho mwena wa Twitter ni tugikoragwo twikuo muno makiria Kameme TV Kenya na ndumiriri nguhi ni 21182 nigetha tugagithie na mbere. Shiko wa gacaika akaiga tuned in kiritite tunyire ni githaba iki na Ngofunya Ndarwa County ucio ni Kajuiri in action wa githaba iki hika wa iria ni ndirakuona ukaiga wikuo muno makiria andu wa mwena wa Saudia represented ni Joel Njogo gakuona muno makiria Narok in geithia my love Joel Gioko ucio ni Naomi Mwangi Tumbo Kimani tugakuona ukaiga we tuned in tuko ndani sana tukiwa Somali ucio ni Isaac Philip asanti sana Martin Karogo wakagwathi Jarahora aikari akandani gakuyu kagwathi mugumo-ini Kahombo ward yothe Kigumo Murang'a County John Kihanya tugakuona Anthony Gashuga ukaiga we mwena wa Thogoton turakuona Naivasha tuned in ucio ni Gerard Wahome hena Dan Maina ukaiga wikuo muno makiria na gakiona ni murathie kwirorera Pauline Ngugi tugakuona ukaiga wikuo muno makiria Lucy Duta tuned in Eunice Githogori Warodiani pamoja Naivasha twi hamwe kuo muno na gakiona ni muthiete na mbere na kwaraniria na ithuĩ na tugikinyire o hau nigetha tugithie na mbere na kwaraniria na tukiuga kwaraniria ni kwendana na tigugitua shira kumanyithia ati Edinburgh College of Medical and Health Science Animal Health Business and Technical Studies ne thukuru wa kiri uria wi mwena wa Murang'a town wi kundu kwega kuhoreru gwa guthomera mena library na labuni cia kiriu na hostel ciikuo ihinda ri mena intake iria irathie na mbere thini wa kothi itiganite cia diploma na cia certificate na kothi ni cio clinical medicine and surgery, diploma in nursing, medical laboratory science, catering and accommodation, hospitality management, tourism, travel and business studies, journalism and media studies, business management, human resource management, electrical installation, hairdressing and beauty, and cosmetology, fashion and interior design, animal health and crop production, aviation na kothi ingĩ nyingĩ. Nigetha wike kothi cia diploma in health sciences urabatara grade ya C plain. Nigetha wike kothi cingĩ urabatara grade ya C minus. Certificate courses urabatara grade ya D plain na cio artisan courses urabatara D gucoka nathi. Fithi ni huthu muno makiria ni bacirire ni undu waku we kiumbe na no urihage o kahora. Ungienda kwaraniria nao macerere me kuria mwena wa Murang'a mang'ethanire na Murang'a town Murang'a University na thimu ni 0711 607 607 0711 607 607 kimacerere kuria mwena wa Murang'a town intake ni iragithie na mbere Edinburgh College of Breaking Barriers. Now ngumanyithia ciĩgie Greenland Housing Development Company aria maragwetira buroti cia kirima mbogo iria magoithitie thogora. Riu buroti cia 50 by 100 ni kwamberia 150 na 200 mwena wa Gikumari hakuhi na Kamakis ni kwamberia ciringi 190 na 220 Rimuru Mutarakwa ni ciringi 450 buroti ici cikundu kwina mai kwina thitima na bara ni njega muno makiria. Greenland ni manyitanire na Equity magothondekera mubango wa kuriha kuma ciringi 8,000 o mweri na balance ukariha na mwaka umwe nginyagia miaka 3. Ungienda kwaraniria nao muthenya wa umuthi mahurire thimu kugerera 0742 819 000 kana 0724 252 828 kana 808 00 720 819 wafici cimwe na Wathika Victory Plaza gorofa ya kana room 408 kana Githuraiya 44 iguru wa Lexo Petrol Station Millennium Building. Greenland Housing Development Company Limited where plots are truly affordable. Tugithi na mbere guku thini wa tabarira yari kiratha na ngakumenyithia atiri umuthi ari wakeri njugire umuthi aciari tuikae tugibacagiriro na njira ya mwanya tondu ni kuru na gucokia ciana thukuru ni nditi na mwaka ni ugikorwo ugituika wa gututengeria no ndukaigwo kire na thina ni no wihotanire kimanjika gia ciringi 60 kana ciringi 100 na ni njira huthu muno makiria riria waigira thini wa M-Pesa yaku uguthie hare thini wa paybill na wathi thini wa paybill yaku ugwikira paybill number niyo 4048249 4048249 account name Jaza Besha utume ciringi 100 paybill rege ni 4048249 account name ni Jaza no tume ciringi 100 coke wikere mitambo-ini volume tugaga wikire nigetha thimu yaku igikorwo yetana tugikunegereria kimanjika giaku gia ciringi 100 besha farifari kana na ciringi 60 thini wa ikereka ria mbere na ngakuririkania ati andu 10 a mbere aria megukorwo magituma ciringi 100 ni ugukorwo ugikinegererio ciringi 2,000 agikorwo kiri ukorwo among aria megutuma
watũma ciringi 100 andũ 10 mbere nĩ ũgũkorwo ũkĩnengererio ngiri yaku nĩgetha ũgĩthiĩ na mbere na gũthaka njaza na ndĩho ngakĩona kĩhumo nĩ meharĩirie no mothe maragĩkorwo makĩruma ciĩgiĩ kanitha na ũteti na ngakĩona akĩrĩcemba mũno makĩria nĩgetha agĩtũmenyithia atĩrĩrĩ kanitha na ũteti ikahutanĩria hakĩhumo Ngoda nĩ mũkĩharĩirie twĩbangĩte wega mũno makĩria ĩni ndĩrakiona ndĩna atungatĩri erĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ itemi rĩa kanitha ũteti-inĩ na tũkorwo tũgĩkĩũrania kana kahinda nĩ gakinyĩte nĩguo kanitha wĩcirie ũmwe witũ no arũgame tuge reke gĩthondeke bũrũri kana hihi nĩ maikare thĩ makĩrorere na tũrĩ na ũrĩa wakĩrĩ moderator kanitha wa PCA David Gathi no ũrĩa wonanĩtie augĩte we nĩ onanĩtie mwĩto ũcio na wendo ũcio wa gũkorwo akiuga ndionanie gĩkĩrĩ kaĩ kĩambĩirwo nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩũrania twĩna nginya Bishop George Kamunya wa Oasis of Grace Churches nĩ tũgũkorwo tũkĩũrania nao itemi rĩa kanitha nĩ rĩrĩkũ guoka nĩ maũndũ megiĩ ũteti thaa ici nginya kanitha-inĩ tugayukanite maita merĩ matatũ nĩ kanitha wagĩrĩirwo gũkorwo gĩtema itemi rĩrĩkũ na mwĩroreri wa Kameme TV nĩ wakĩna tũkũharĩirie maũndũ mega mũno kĩhumo akĩrĩcemba na nja ciake na magĩkorwo matwĩre ũteti na kanitha-rĩ kana nĩ ciukaga ũguo igakĩhutania ndakwĩra ndũgacenjie mũtambo tabarĩra ti ĩngĩ nĩ yarĩkĩrathanio manjĩtaga Nonsizi wa ng'ethe ciahanda baigĩrĩ nĩ ngũkorwo ngĩgĩũka tũnyitane na George Waciuri twarĩrĩrie ciĩgiĩ wĩigithia no kwa ihinda rĩrĩ nengererie mwaro gwĩ kĩhumo ndũkanyegenyũre mũtambo nĩ tũkuonana ciahanda thaa igĩrĩ Gatho cia mwanya thengi mũno makĩria toguo Nonsizi akorwo agĩtũtereva na twakorwo tũgĩkĩaranĩria nake nĩ atĩ tũkorwo tũkĩarĩria ũhoro wĩgiĩ itemi rĩa kanitha harĩ ũteti wa bũrũri na no wĩkie mũhwa waku na no ũgĩtwĩre atĩrĩrĩ kahinda karĩa tũkoretwo twĩho-rĩ nĩ ũrona ta kũrĩ kaũndũ rĩu kanitha yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩarahũka na yambĩrĩria gwĩka nĩ itemi rĩrĩkũ ũrona ta kanitha wagĩrĩirwo gũtema harĩ ũteti nĩ tũrũgamie mũndũ kana nĩ twĩke atĩa meciria maku nĩ marĩkũ nĩ tũmatigire mũno na wayangĩanga tũtiramakĩmarũra mũno no rĩu ta kanitha-rĩ na kanitha nĩ njũĩ nĩwe kuaga gĩcunjĩ kĩnene mũno makĩria ngwĩciria ta rĩu kanitha wa PCA ũkorwo ndirakĩhĩtia tũkĩrwo nĩ wakĩrĩ moderator ngwĩciria twĩna gĩcunjĩ ta gĩa 5% kĩa population ya Kenya nĩ kanitha ũcio ũguo nĩ andũ aingĩ mũno makĩria nĩ andũ makĩria ma milioni cigana milioni 5 nĩ andũ aingĩ koguo kanitha ũngĩrũgama uge ũguo nĩguo tũkwenda gũtirĩ mũndũ ũgĩkararia no mbere nene-rĩ ndũkĩreke nyambere manyita ũgeni na nĩgetha magĩtũgeithie na tũkĩmenye makiumĩte mwena ũrĩkũ na magĩtwĩre marona bũrũri ũgĩthiĩ na mbere na njĩra hana atĩa tũkwambĩrĩria na Bishop George tondũ nĩwe wakĩrigania nani ũkĩragwo mũriganio rĩtha ngũnyite ũgeni nĩgetha ũkĩhũthĩra kamera ĩrĩa ũgeithie mwĩroreri na ũkĩmwĩre harĩa uma ũrĩa ahana mwĩroreri njĩtagwo Bishop George Kamunya ndakũgeithia rũcinĩ rwa mũthĩ na ndĩ mũhonoku Jesũ nĩ mwathani ndungata kanitha cia Oasis of Grace Churches gũkũ bũrũri-inĩ na Jesũ nĩ mwathani thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa ona tũrĩ atongoria bũrũri ũyũ witũ wa Kenya tũkĩmenyaga atĩ twĩna handũ tũnyitĩrĩire na ũrĩa Ngai angĩenda tũkinyanĩrie thĩinĩ wa bũrũri witũ koguo nĩ wega mũno na nĩ ndĩramenya nĩ tũgũtwara na ũndũ ũmwe tũgĩteretha ũndũ ũmwe na nĩ ndĩramenya tũkũiguithania bũrũri ũna wĩikarĩte atĩa bũrũri ti mũru kĩrĩa kũrĩ nĩ atĩ ateti kana siasa nĩ cingĩhĩte mũno na cikaingĩha everywhere makanitha-inĩ na nja ya kanitha na o ũrĩa ateti mambĩrĩirie kũingĩraga kanitha mareka tũharambĩ nĩ ndĩrona rĩu ona rĩu ateti aya angĩ othe nĩguo mareka ũrĩa twĩrĩga kuona over the weekend Gideon Moi arĩ na harambĩ kũrĩa Nyĩrĩ ya APCA na nĩ maranjia kũingĩra kanitha marekaga harambĩ na kanitha ũronekana tarĩ ũteithio mũnene mũno ũrenda kũrĩa wana siasa nĩgetha maiguĩrwo tha nĩ ta kũhenererio tũrahenererio na tũharambĩ ũkĩragwo njĩta nĩ ngũka na kĩmanjĩka kĩa mbia nĩgetha ona nĩ nyonekane ndĩ wa Ngai no tũngĩrora wega ũrĩa kũhana-rĩ nĩ atĩ kanitha ndũrĩ na thĩna mũnene mũno ũguo arĩa mena thĩna-rĩ nĩ ithuĩ atongoria kanitha tondũ rĩrĩa twanjia kũ accommodate andũ aya nĩgetha moke matwĩkĩre harambĩ-rĩ
what are we trying to say? At the same time, kwä hä ndä ndarä Britain na Britain ndakenire å ndå å mwe thirikari nä supportaga kanitha na inyuä mbeca iria må rarä ici rä he percentage må tå maga gwa thirikari na thirikari at the end of the month he mbeca må cokagä ria må gä korwo mwä na mission cia Africa. Okay? No rä u Kenya tå heagwo freedom of worship but no facilitation. Koguo nä å ng'ang'ane wake kanitha nä å ng'ang'ane å hunjäria wanasiasa aya na no mathi gå thondeka policy kå rä a mbe mathi gå thondeka policy kå rä a mbere rä makariganwo nä kanitha å rä wa mathomithirie. Koguo thä na nä må nene kwä na gathä na kå rä ka handå habatiä kå rorwo. Aya reke nengererie moderator David Gathii nä getha kwerwo atia må rä o thayå kwaja muingi muno na mwathani mwathani no heanaga thayo niguo twenaguo muingi muno nyambe kunengere kamera nä getha å geithie mwä rå rä ri nawe å gä twä re harä a uma å rä a hakihana. Njĩtagwo David Gĩthii Gĩthii. Thank you. Na Jesu nĩ mwathani na muhonokia wa ngoro yakwa na ndarĩ moderator wa kanitha wa PCA mĩaka kadhaa tetandatũ no currently ngoragwo na kanitha wetagwo El Gibo. El yugaga God, Gibo is Almighty. Na niguo ngĩtungataga naguo kũrĩa mwena wa Ruiru na njiarĩirwo Gĩkambura na ngathomera Gĩkambura primary ngathĩkĩra Ngari high school ngacoka ngagĩthiĩ Thogoto Teachers College na ngacoka ngathiĩ gũgĩtrainwo mũtungatĩri kũrĩa St Paul's na ndarĩkia nĩ ndagĩtungatire na ngacoka ngĩthiĩ America ngĩthoma na Ngai agĩkĩndeithia na nĩ thiĩte ũguo. Thengio nĩ wega mũno makĩria bũrũri ũrona ũikarĩte atĩa no kuhĩ nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa ndereti. Bũrũri ndũikarĩte wega bũrũri ũikarĩte wĩiniĩ tondũ ũngĩrora ũrĩa kũhana nĩ atĩ mũndũ wothe nĩ kũrĩra ararĩra. Ũngĩthiĩ matatũ-inĩ ũgũkora andũ mararĩra wathiĩ thoko-inĩ wathiĩ kũrĩa kũngĩ ta rĩu cukuru nĩ gũcokwo iracokwo andũ no kũrĩra mararĩra tondũ ũrĩa maũndũ maritũhire na monekana maroneka mataikarĩte na njĩra njega. Koguo na ũhoro wa siasa-inĩ ũkona na andũ a siasa nao matirateithia nĩ tondũ nao maikarĩte o nao mainamanĩte magĩkaga siasa itagĩrĩire. Koguo bũrũri ndũikarĩte wega na njĩra nguhĩ. Thengio tũrwo bũrũri-inĩ wĩiniĩ ke tũkorwo tũgĩkĩaranĩria tũkorwo tũgĩkĩmenya nĩ atĩa nĩ kũ tũkũrũnga nĩ maya mabatiĩ kũrũnga na rĩu itemi rĩa kanitha rĩ nĩ rĩrĩkũ no tũtanaingĩra thĩinĩ wa ndereti ĩyo rĩ reke twambe twamũkĩre mĩario ĩrĩa gũkorwo ĩkĩario mũtungatĩri David Gĩthii yegĩmainie na ũhoro wĩgiĩ maũndũ megiĩ ũtongoria na kuma hau tũingĩre thĩinĩ wa ndereti-inĩ. Ndiroka kũhoya kura kũrĩ Kenyans nigetha nduĩke president wa bũrũri ũyũ na nĩ tondũ nĩ ngoretwo na mũrigo mũnene wa bũrũri ũyũ ndona ũrĩa andũ mahinyĩrĩirio nĩ maũndũ na ngaikara ndĩna kĩeha na gwĩthikĩra nĩ ũndũ wa maũndũ macio na nĩkĩo ndĩronire angĩkorwo nĩ ũkwenda gũthiĩ kũhonokia mũndũ ũro maĩ-inĩ aya ucio nĩ mũgambo waku we nĩ wocio nĩ ũcio na ũroigire nĩ ũgũka na nĩgetha ũmathe kura kũrĩa Kenya ũtuĩke mũtongoria wa bũrũri. Yes. Nĩkĩ wonete? Nĩ toguo ndoiga hau hora hekugaga atĩrĩrĩ na nĩguo ndoigĩte ũngĩenda kũhonokia mũndũ ũrorĩra maĩ-inĩ rĩ ndũngĩikara kũrĩa rũĩ-inĩ ũmwĩrage gũthithia guoko kũrĩa gũthithia kũu kũngĩ nĩ ũingĩre thĩinĩ wa maĩ na ũingĩre na indo iria ciagĩrĩire tondũ nawe ndũgũkĩenda gũthiĩ ũrĩre nĩgetha waingĩra nacio rĩ ũcoke ũhonokia mũndũ ũcio. Rĩu nĩ kwenda ndĩrenda kũrika Kenyans na ndirika oro ũguo no njĩrwo nĩ Kenyans makĩoya nĩ twakũhe mandate ya kũingĩra kuo. Koguo rĩu niĩ ndĩracaria mandate nyingĩre tondũ toguo ndĩroiga bũrũri ũyũ na gũtirĩ mũndũ ũtoĩ bũrũri ũyũ nĩ ũikarĩte ũru na rĩu tũkoretwo kĩndũ twĩtaga na gĩthũngũ faceless circle gũthiũrũrũka ũguo tũrĩa andũ a Israeli mathiũrũrũka kũrĩa werũ-inĩ rĩu nĩ ta twĩ werũ-inĩ gũthiũrũka tũrathiũrũrũka. Koguo nĩ tũrenda nĩkĩo rĩu ndĩrenda niĩ nyingĩre kuo nĩgetha ndute andũ ndĩmonie njĩra tũtige gũthiũrũrũka tũthiĩ tũringe River Jordan tũingĩre Canaan. Thengio mũno makĩria na tũingĩre thĩinĩ wa ndereti-inĩ twambe twĩyũrie nĩ itemi rĩrĩkũ kanitha ũkoretwo ũgĩgĩtema na no ũtwandĩkĩre woni waku nĩ ũrĩkũ nĩ ũrona ta ihinda rĩkinyĩte tũgarũrĩre
thaa ici tũraria ũhoro wĩgiĩ Raila Odinga, William Ruto, Musalia Mudavadi, Kalonzo Musyoka, atongoria aingĩ, Jim Nabaru, ũhoro wĩgiĩ Mwangi wa Iria, nĩ amwe atongoria meyumĩrĩtie akina Hassan Joho, no nĩ twagĩ ũmwe haha aretwo David Gĩthii, ari moderator wa kanitha wa PCA, no tũgwa gĩtarĩria na roiga ciigana nĩ ciigana tũtirorera rĩngĩ watirĩrĩ ihinda nĩ ikinyu. Urona atia Facebook Kameme TV Kenya, Twitter ari Kameme TV Kenya, ndũmĩrĩri nini igĩrĩ mwe nyanya igĩrĩ twarani nĩ kwendana no tigo gĩtua cira gicoka harĩ Bishop. Yes. Handũ twambĩrĩirie nĩ tũguka ari mũtungatĩri ona ũhoro ĩgiĩ nyoto ũkorwo akĩenda gũtongoria kana mwĩto ũcio wa kwenda gũtongoria bũrũri. No tareke twambe tũikie maitho kanitha-inĩ hanini. Waria ũhoro wĩgiĩ ateti thaa ici maraunĩkĩra makanitha-inĩ nĩgetha makahothe mbeca. Kĩrĩa kũrekire rĩ, Deputy President William Ruto no ambĩrie maũndũ ma kanitha. Agetwo Harambee Kona, agetwo Harambee Kona, agetwo Harambee Kona, na akĩanja kwĩ associate na kanitha. Harafu nĩ hagĩire na ũndũ warĩ ho. Mũtongoria wa mũng'ethanĩro, tondũ noguo tũkĩmwĩtaga nginya rĩu, Raila Amolo Odinga, andũ ake nĩ magĩire na motion mendaga kũrehe atĩ ndũbatiĩ kũruta kanitha more than 100,000. Koguo nĩ mambire kũmazo, nĩ ta kũmazo maramazo kanitha, tondũ marona tarĩ ndiũĩ nĩkĩ kĩatũma mambĩrĩirie ũndũ ũcio, na ũndũ ũcio nĩ watũmire magĩe na negativity, kanitha ũgĩe na negativity igũrũ rĩao. Haya, Deputy President nĩ athire na mbere na kũingĩra kanitha-inĩ, nayo kanitha rĩrĩa yonire ta ĩrahinyĩrĩrio nĩ andũ a mũng'ethanĩro rĩ, makĩheana kũrũgama na Deputy President tondũ no ũramateithia na no ũramatetera. Na ũgacokire kũgĩa na tũmatho tũingĩ mũno twa kũmazo kanitha haha na harĩa, atĩ anga mũtibatiĩ gwĩka ũguo, ona mũkĩgĩa na crusade no nginya mũrĩhe marũa na constitution irauga we have freedom of worship. They had the freedom of worship which is enshrined in the constitution. Ndũbatiĩ kũrio ũngĩturia maru harĩa ũbatiĩ ũhanjie kũhoya kana wanjie kwĩra andũ Ngai nĩ mwega, tondũ it is freedom. No rĩu ũkona aya angĩ nĩ maraigua kanitha tũrĩ a threat, tondũ matirenda mũndũ wa kanitha gũtuĩke no onekane tarashain ka tarathi in another level. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ mendaga kũhũthĩra ignorance, na ignorance menda kũhũthĩra rĩ nĩ andũ arĩa matũraga manyuaga karũbũ kũrĩa barabara, arĩa maregire gũthiĩ kanitha, andũ arĩa matũraga mathiũrũrũkaga na wanasiasa nĩgetha manegene mũno, nĩgetha maiguĩke mũno. Politics ti ũhoro wa gũthondeka rĩtwa na kũnegena. It is about policy. Na nĩ policy cikũhota gũteithia andũ makinyĩrĩrwo kũrĩa thĩ. Nĩ ngoretwo ngĩrũmĩrĩra politics cia Malawi ĩrĩa marathurire one of the pastors as a president. No nĩgetha pastor ũcio akinya gũtuĩka president, na nĩguo ingĩenda kwĩra mũthuri ũrĩ haha, tondũ to me he is my father. Mĩaka ĩrĩa tungatĩte rĩ, no korwo agĩtuĩka mũtungatĩri ndiarĩ mũciare. No ũrĩa ingĩenda kuania atĩrĩrĩ, mũthuri ũcio nĩ arekĩte study njega mũno mbere, ambire kuunganisha makanitha mothe na agĩtuĩka mũteteri wa makanitha macio ma Malawi. By the time athiaga rĩu ona kũrũgamĩra gĩtĩ, kanitha nĩ endaga mũndũ ũngĩmarũĩrĩra. Kanitha nĩ endaga mũndũ ũngĩgĩa na thauti yao, na nĩ kanitha nĩ kũhota gũkinyĩra nginya mũndũ ũcio nyuaga njohi na kũrĩa, nĩ kũhota kũmũkinyĩra. Ĩmwĩra nĩgetha wĩikare wega rĩ, thurang'ania nĩ ũkuona wĩra. No anyita. No rĩu ithuĩ atungatĩri a Kenya tũtirĩ ũndũ wa kũhota gũcokanĩrĩria ũndũ ũmwe, tondũ ũmũthĩ ngiuga nĩ Bishop Kamunya ũrenda gũtuĩka president, nĩ tuge Oasis of Grace magũkĩrũgama naniĩ, no ndathiĩ gwĩ Catholic makuga ĩhĩ tũtiĩrĩtwo nĩ mũnene witũ. Ndathiĩ kwa PCA ngwĩrwo aca, no nginya wambe ũkĩo tuone. Ndathiĩ kũrĩa kũngĩ no korwo no nyambe hote gũcokanĩrĩria acio othe ndĩmaige handũ hamwe, nĩ tũkũhota gũthiĩ na mbere kĩndũ kĩmwe. Thagio reke njuke harĩ we nĩ tondũ wa tũcanakinya hĩgiĩ rĩtana rĩu, twambe tũrore ũrĩa ũkoretwo wĩikarĩte kanitha-inĩ. Waigua Bishop aroiga ũhoro wĩgiĩ rĩu ateti morĩire kanitha-inĩ, na kanitha nawe yagĩrĩirwo kũheana mwerekera. Nĩ ũrona ta kanitha ta tũgwĩte kana kanitha tegwĩte, na gũkoneka ta kanitha tũharire mũno. Koguo rĩu tũrenda mũndũ ũngĩũka tu ũrĩa uma na njĩra ambe atũne kĩndũ twanyita tũkamwĩra mũndũ nowe, nake ũcio ũngĩũka kondo karita ritũ tũkamwĩra ũcio ũngĩ rĩ ona nĩ harĩa ũtarokĩte mũndũ nowe. Nĩ tũgwĩte ta kanitha. Mbere nĩ kwamba gwĩtĩkia atĩrĩrĩ,
bururi nigetha uthie wega no muhaka ukorwo utwaranite na Ngai na nikyo thiini wa Thaburi 11 verse 3 iroiga ati riria bururi wa inainio ri aria tigiri Ngai meku ikionania atiriri andu aria mangihonokia bururi ri ni aria tigiri Ngai niguo Daudi arenda kuga na riu ninge thiini wa Proverbs kana Thaburi 29 verse 2 ri na iroiga atiriri riria aretigiri Ngai meitini cia gwathana ri andu ni kukena makenaga no riria gwathanwo ni ta riria tukiri nao andu mara breed corruption na maundu maria mangi bururi ni kurira uriaga gucaga andu macaga na riu uguo niguo turi na riu kanitha hau niho wagirwo ni kwamba unyite ati kanitha wena itema inene muno angikorwo Daudi niguo aroiga angikorwo Solomon na yangi niguo maroiga koguo angikorwo kanitha no bururi no uhonokeri ungihonokio ni kanitha koguo kanitha niguo wagirwo ni gukira nigetha unyite uhoro uyu unfortunately kana njuge haria hahitanire haria mwaro wagwiriire wa kanitha na bururi ri andu aria tungi blame na nio twiga politics is a dirty game ri andu aria mari dirty ni mentality ya missionaries to missionaries ria mokire ni mendire kunyita bururi uyu nigetha twika wa makinyatanira na imperialist koguo ria mekire meigire atiriri andu aria mangigaturia kiuria mukire bururi na mugiikara nikiri ni acio maretwa Kristiano to ni wathomu mundu rarithia mburi na kuria na ng'ombe ucio ndakoria koguo number 1 mumere uhoro wa kwari uhoro wa politics koguo mundu angiakamire iria rirutwo cream anengerwo mathaca maretwa mathaca angiuria karike uyu wakinengera akirwo ihi icio nicio twitaga politics na mundu wangaitwa politics we ukiririria oro uguo maundu maku mothe me iguru na magituthondekera rwimbo ati mburi na ng'ombe itire na bata kira kina bata no riri wa igu riu hau niho ngoraga gutine na miario hanini ri ngoraga kuga haria kanitha waciripeire riu ukiaga kunyita raini ya kumenya atiriri tumeirwo atiri mundu angigituka ciburi ucio ni acoka thi ucio ni acoka to the world koguo riu ucio mutigane na uya meke yotongorio kuoneka ta wathie mwena urio ngi wacoka thi wacoka kwa shaitani no ngenda ngoragera miario hanini ri ni aria from his line todo according even to his life and age he has more history of the church kugira no regiuga ni atiriri nie kahinda karia njui wega hindi ya Moiri kanitha wari very strong todo Moini ona korwo kanitha ite registerwo muno hindi ya Moiri kanitha ora wari ho wari very very strong na ginya hindi ya Kibaki kanitha wari na hinya muno todo ni twaragira tukaiguo todo ngirora ginya hindi ta Manasseh Kuria na kanitha ngiarie ni waiguagwo no kuma hindi ya katiba njeru ya mbiririo alright riria kanitha wahurirwo na bomu kuria Uhuru Park okay arafu kanitha ukiaja gutuo tari guo urafinga katiba na siasa icio cia kanitha gutuika ni urafinga katiba uyo kaiguru muno kuma hindi iyo ona mugathe Uhuru ajia gwathana kanitha nduru wacoka haria wari mbere tondu wana siasa aria mari haria matire metikira kanitha ge na mugambo ndikane gwitigira metigirire milioni ire igere ciabingire katiba hindi iyo kana niki na kuma hindi iyo ri nyukwera nginya andu ta Bishop Wanjiru na aria angi merutagira muno ni mambire kuhuna na njira nene muno uguo tikuga ati kanitha tutiri andu very well able na capable agwathana twenao alright mona mundu ta ndungate na Ngai David Gathi ni mundu very well learned ageo facilitation ni jaga bio he can become one of the best presidents no then ni system alright system ukiuga atia system ni kuga atiriri ni kuri honge cia bururi iria no ginya ukoro uingiranite nacio ina way of the other nigetha uhote ona to president ona wajie gutuka MP alright nigetha riu wajie guthondeka CV yaku na njira imwe kana iri ingi nigetha ukinye handu ukoro hena button ungihura mwena uria
ikaruruma mwena uria he batu ni ngihona mwena uyu ungi ikaruruma na kuu na hari batu ni ngihona guku thutha tondu undu majokete kuria rais horo wa siasa it is a calling ni mwito tore twitagwo tuhunjie tore wetitwo wi muhunjia ona siasa gutika MP kana MCA kana president ni mwito koguo ya mundu no akorwo ari nyumba-ini ya Ngai na thia kayame iturwa ta icio tondu toria mutungatiri aroiga mundu onekaga ta coka mwena wa no it is a calling tariu angikorwo etitwo pio atuike president kana MCA kana MP ona aku emphasize muno no horo ucio tondu ni calling ona ngithia nyitwo ni borithi akuga ona mwanjikatie tondu undu ucio wi thina wake ona gutiri undu ngimwika ni tani ndungigiria hunjie ona ngikatia no nguhunjia tondu njititwo ndi muhunjia naguo calling ya wanasiasa ni gwitwo no tutire to understand riria muhunjia auga ni akwenda gutika mwanasiasa eragwo waikara pulpit-ini ututigire siasa naku na guku wera waikara pulpit-ini ututigire siasa na guku ri uyo utigire siasa ri ndaguthondeka policy cia guteithia kanitha ona David Githi aikoro arathurugama president nigetha ateithie bururi ri no nginya athondeke policy ikaririkano miaka igoka ni ateithirie kanitha okay ona mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta riria kwari na maundu ma 2013 ni kanitha wa muteithirie ni athirukire makanitha mothe makihoyagirwo makigagirwo moko na Ngai niguoga mahoya ma kanitha tondu ona cira wa ICC no athirire ni undu wa mahoya ma kanitha na ko ni kuri code kindu ingihoya mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta akiuma gite-ini ni atiga policies cingeteithia kanitha Kenya ni tondu kuri utongoria goka utetigirite Ngai nigetha utongoria ucio goka utetigirite Ngai ri ugerie ona ngikageria kumazo kanitha ri policy na maundu maria mekitwo hari ni Muigai wa Kenyatta ri ni mageka atia ni maga protect kanitha. Okay, thank you. Tatiga mutungatiri turore na tukirwo nginya horo wi policy tugucoka nginya horo wigi taru kanju ya makanitha neria ito thiini wa thirikari muno makiria taru tukiri horo wi maundu ma covid kwina kanju iria iranengererio department ya kanitha hii niwe firite nituko tugiuka hau no mbere ne mutungatiri ni twambe tucoke horo wigi kanitha ni tondu turari horo wigi uteti woiga bururi ni woini na wacoka wiga andu aria mangiheana mwerekerari ni kanitha na kanitha ici no kuo turarwira ni taru tha ici ri tondu gutire riu ici tiria ciaragio na mihehu taru okoro ni kanitha ni ugayukanite maita meri na ugayukanite nginya otori utongoria ugayukanite koguo andu ha mutungatite off directive either okoro ni taru tukirwa andu aria manyitaga mbaru mutongoria wa bururi na ndo manyitaga mbaru munini wa mutongoria wa bururi ugakora nginya kanitha-ini tugayukanite na mithingi iyo ukarigwa tiriri uyu agirwo kwa gitunia njira no nake ri ni ina rwimbo ruria rurakuyo ni ithuĩ guku mwena wa nja kwagirwo gwikwo atia na niki kiratuma nginya kanitha ugayukanite to ria andu magayukanite guku nja nginya atungatiri handu hamurugame hara pulpit-ini mauge turarora mwena uyu matingihota kuheana directive ugayukania uria munene ukite no uria ukoretwo ho no haria nguhutagia na murwaitho itu no igatiriri already kuri andu mekuga ikara pulpit-ini tondu ona ni nyonete andu mekuga uguo kona mundu yatuma kindu akoiga atiriri we wi muhunjia na muhunjia giro gwikara hunjia-ini na muhunjia ndagiro ni guthii uteti-ini tondu uteti-ini ni wakuhaka mundu giko ona mwe ndirona makiuga atiriri we ndungifaulu tondu riri utangikihota kuhenania na kuria ni kwa maheni riu koguo aroiga atiriri reke tuoye andu acio maheni tondu riu nio mangikihota no acio matarahota kuhenania akwaria mari acio maikare na njoka hore njugire o ringi muraitho itu iga ati gutire gwakorwo ni uhoro uyu ni ukore kiria kiratuma kugie na thina munene ri ona gayukana-ini ri atungatiri na Kristiano ri ni tondu wacio maroiga gutingi mundu ndangiuma thiini wa kanitha athie thiini wa siasa na tungidefine siasa ni kuga atia already ni ithuĩ tuhane siasa tureka ora no ko gwaku nyumba ni kurai na siasa andu makiuga TV ndi kuikara hayo guthie haria hangi so siasa kuga kiugo politics to kuga ni political uhoro wa government the word politics ni very wide na maundu mothe koguo ri andu riu ha niho ni ndiroiga atiriri korwo andu aitu no mamenye
uria muthungu atuhingicire ri tondu that's the problem we have ati ona today ti andu othe mangitikia ati no mathie maikie kura maikirie mundu wa Ngai tondu riga atiriri nie ndinginyitanira na mundu ucio uria aria moigaga ni kurora acoka thiri ono muthi ni kuria andu maroiga ndangimuvutira tondu ndangiteithia mundu gucoka thi riu hano riu twina thina riu ri ugakiona ni maretikiria togo muroithi twaroiga andu moke marute mbeca kanitha-ini meke fundraising na nä kå hara tå harä muno kanitha-inä kana nä kä to kå roneka ta rä u nginya mbara iria twä nacio må no må tungatä nä horo wä giä tå ranyita må ndå mbaru må no kå ringana na maruta kaä kanitha ciaharire må tungatä kana nä kä kä rathiä na mbere kanitha ndå rwakorwo na mbia na kanitha ndå rwahara ingĩenda hau no nyende kuga kanitha ndå rwakorwo na mbeca na kanitha ndå rwahara tondå kanitha ona mbeca icio to kanitha itiganaga there are so many needs cia kanitha ngwĩcira he can bear me witness kanitha mbeca iria wonaga ikĩrutwo cikoragwo na mahũthĩro maingĩ mũno rĩmwe ona no cia gũkinyĩra mũtungatĩri na imũteithie maũndũ marĩa arenda tondũ kanitha ĩkoragwo ĩhana thirikari ĩngĩ nĩ kũrĩ andũ marateithio gũkũ kwa andũ marathomithio kwa andũ macinĩirwo nyũmba kwa andũ maingatirwo thukuru na andũ acio othe ndũrĩtwara gwa cibũ na no nginya oneyo thirikari ĩmenye atĩrĩrĩ harĩ roles kanitha playaga very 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 important roles tũgũka uhe roles cia kanitha twambe tũkinyie oro hanini na nĩgetha nawe mwĩroreri ngũnengererie kanya na nĩgetha ũkorwo ũgĩtũhe rĩciria rĩaku na woni waku igũrũ rĩgiĩ ndereti ya twĩnayo rũcinĩ rwa mũthĩ yegemainie na ũteti na kanitha kana kanitha na ũteti nĩ kahinda nĩ rora ta gakinyĩte tuthurio mwe wa kanitha tuge reke nake atucirĩrĩre ũyũ tũĩ ũkoretwo arĩ ũtungata-inĩ nginya mũthenya wa ũmũthĩ mũthuri ta ũyũ gwĩtwo David Gĩthii nĩ tũmũĩ rĩngĩ mĩaka mĩingĩ mũno thĩinĩ wa ũtungata kahinda nĩ gakinyĩte tuge reke tuone ũrĩa nake egũtũtirithia kahinda ka mĩaka 5 kana woni waku nĩ ũrĩkũ Penta Mabati Factory ino nĩ kambuni ihetwo ngerenwa nĩ gũtongoria mwena wa githia wa real estate na nĩ he nginya kĩheo kĩa Excellence Award 2019 It's the most preferred roofing supplier thĩinĩ wa Kenya othe mabati ma Penta ma gĩkĩro kĩa igũrũ mena warranty ya mĩaka 15 harĩ geji ya 28 na warranty ya mĩaka 10 harĩ geji ya 30 na matihunyũkaga mena mĩthemba ĩtiganĩte ta Penta Tile, Penta Long Tile, Penta Box, Penta Curve na Corrugated na mokaga na marangi matiganĩte ningĩ nĩ mathondekaga mabati kũringana na ũraihu ũrĩa ũkwenda bata nĩ ũmahe gĩthimi na waikia order yaku kana waheana order yaku thutha wa thikũ 4 nĩ ũkũreherwo mabati nginya gwaku nja na gũtirĩ na marĩhi ma transport rĩa 50% deposit icio ingĩ ũrĩhe makinyia mabati gwaku na ũrĩhe na installment kaũra kaũra warĩkia kũrĩha makũrehere mabati ndũkĩmahũrĩre thimũ kũgerera 0700 883399 0700 883399 kana 0711 883399 ningĩ no marĩkĩra email kũgerera sales@pentamabati.co.ke Penta Mabati nyũmba nĩ mabati mabati ni Penta andĩa na Penta na nĩgetha wĩgĩre mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ ningĩ ndĩna ciringi ngiri 100 na ngiri 60 thimũ-inĩ yaku M-Pesa paybill number thiĩ wandĩke 448249 utume kwa 448249 account ni mwandĩke kiugo jaza utume 100 ni ũkwĩhotanĩra ngiri 60 kana ngiri 100 M-Pesa paybill number 448249 account ni mwandĩke kiugo jaza utume 100 ni ũkwĩhotanĩra ngiri 60 kana ngiri 100 na ndũkariganĩrwo thĩinĩ wa ithaa rĩrĩ tũrĩ thĩinĩ warĩo andũ 10 a mbere thĩinĩ wa ithaa rĩa kuma thaa 1 nginya thaa 2 nĩ maraheo o mũndũ ngiri 1 nĩguo ũkũ boost ũthiĩ na mbere na kũgeria mũnyaka waku no ũcirie no ũcirute wiki 5 harĩa ũkwenda kana ngiri yoyo no nĩ atĩ andũ 10 a mbere no nginya ũikĩrio ngiri 1 rũcinĩ rwa ũmũthĩ na no ũrĩ ngiri 60 kana wĩhotanĩre ngiri 100 ũteti na kanitha woni waku nĩ ũrĩkũ nĩ atĩa ũrona tũthiĩte na njĩra hana atĩa nĩ ũrona ta tũthiĩte mũno tũgakĩria njano tũrĩ na mũtungatĩri David Gĩthii akoretwo arĩ moderator wa kanitha PCA kwa mĩaka mĩingĩ na tũkĩrĩ nginya na Bishop George Kamunya wa kanitha wa Oasis of Grace na tũrathiĩ na mbere kwaranĩria igũrũ rĩgiĩ itemi rĩa kanitha thĩinĩ wa ũteti wa bũrũri itanoka harĩ Bishop nyambe njokerie mũtungatĩri Gĩthii mwaro kidogo na nĩgetha ahuti oro hau ahuti oro wĩgiĩ kanitha na mbeca nĩ tondũ ta rĩu mũtungatĩri thĩna ũrĩa ũkoretwo wĩ kanitha-inĩ na nginya siasa iria irathiĩ na mbere kũratuĩka kanitha nĩ ĩrahũthĩka gũthambia mbeca cia ungumania nĩ waririe ũhoro wĩgiĩ ungumania tũkĩambĩrĩria
na waigo ũcio thirikari ĩrĩa ĩkuo nĩ ĩgũmĩirwo nĩ mathĩna ma ngukumio na njĩra nene. Mwena ũngĩ ũkaigua kwĩrwo atĩrĩrĩ, mbeca ici iratwarwo mamirioni ma mbeca rĩ irathiĩ makanitha-inĩ na atungatĩri ona matirenda kũmenya mbeca ici ciumĩte kũ, na mathiĩ makanitha-inĩ mũndũ akehakanĩrĩra na mbeca icio. Well, ndikuwa kanitha nĩ gũthĩna ũthĩnĩte, no kuga nĩ kĩrĩa kĩingĩrĩte nĩ roho roho wa kwenda mbia, na to kanitha wiki nĩ kuwa guothe nĩ kwaingĩrĩra roho wa kwenda mbia, na roho ingĩrĩre nĩkĩ nĩ ũndũ wa thĩni. Tondũ rĩrĩa wathĩna wambĩrĩria kũingatwo nyũmba tondũ ndũkĩrĩhĩte rĩ, wambĩrĩria kwĩrwo gũcukĩra hana tondũ ndũrĩ na mbeca cia gũkinya kũrĩa gũthiaga rĩ, rĩu thĩna ũcio wana waingĩra ũkahe andũ stress. Rĩu wahe andũ stress rĩ, makambĩrĩria gwĩciria ũrĩa mangĩona makoiga I can take anything from wherever it comes. Rĩu na andũ aya a politics aya a siasa aya makĩyĩte na makahũna makaiyũre mũhuko wao makahũrĩra mbeca rĩ, rĩu makona naguo tondũ mũndũ ũyũ nĩ vulnerable, tondũ ndarĩ na ũngĩona nĩ kĩwanja gĩa kanitha akomboraga. Na rĩu rĩ kĩwanja gĩkĩ ona nĩ araingatwo. Rĩu rĩ ũngĩmwĩra nĩ ũgũka nĩgetha ũmwokoe rĩ, agakorwo nĩ mũndũ ũthirĩte, nĩ mũndũ wetereire, nĩ ta kanyoni karĩa gakoragwo getereire nyina, to nyina nĩ athire gũcaria. Rĩu gakoragwo hĩndĩ ciothe gathamĩtie kanua nĩgetha nyina oke atĩa. Rĩu ona makĩigua ona mũndũ ũiga nĩ ngũka makahingũra mĩrango. Makahingũra mĩrango, andũ magoka magete na andũ magatake advantage to nĩ mona harĩa weakness yaku ĩrĩ. Rĩu moka makakĩnengerana mbeca na andũ makoya mbeca icio makarĩa. Na ũngĩmoria nĩ mekuga atĩrĩrĩ nĩ tũcihoyagĩra tũkwenda kuga. And I had the same problem. I'm sorry, kanitha wa PC nĩ ndĩwenda mũno, nĩ njĩkĩte maũndũ makwa mothe ona ũmũthĩ noguo nguĩte na ngoro yakwa yothe. Na he handũ ona niĩ nderirwo ũguo, to nĩ ndoigire atĩrĩrĩ nĩ tũtigane na kanitha wa PC America tondũ rĩrĩ nĩ ũraũndĩini ingĩ na ũkamahikithania, which is true. Ona ũngĩthiĩ Google no ũgĩkora rũguo mareka. No ngĩrwo atĩrĩrĩ tũngĩtigana nao rĩ nĩ kuga nĩ twatigana na mbeca ciao. Ithuĩ rĩ angĩkorwo ndũgũtuonia kũrĩa tũrĩonaga mbeca ta icio rĩ tutigũtigana nao. After all mbeca ici nĩ tũcihoyagĩra, nĩguo ndakĩrirwo. Rĩu koguo rĩ haha tũtingiuga nĩ kanitha gũthĩna, no tugere nĩ mũndũ wothe ũthĩnĩte, na andũ mangĩthĩna kinya ngoro rĩmwe nĩ ithĩnaga, na mũndũ angĩthĩna ngoro nĩ atuĩka mũndũ kĩ. Na harĩa ha kũnyitithania kanitha ũtuĩke ũmwe rĩ, ndũngĩnyitithania wĩ outside. Ũngĩnyitithania kanitha rĩ wĩ harĩa thĩinĩ atĩ nĩ ũraikarĩra gĩtĩ, ndĩ na hinya wa gwĩta pastors othe mabishop na kĩ na tũgĩe na mũgĩikaro, ndĩ na hinya wa tondũ rĩu nĩ niĩ am the president. No ta rĩu ingĩtua kuwa nĩ ngũmanyitithania rĩ ndirĩ na nyitĩro, ndirĩ na nyitĩro ndĩ nayo. No na that's one, ĩyo nĩyo njĩra ĩmwe niĩ ndĩrenda, tondũ makanitha nĩ matiganĩte mũno. O ũrĩa politics na tribalism ciũkĩte noguo naguo kanitha ũhana. Na rĩu niĩ ĩmwe yakwa ĩmwe nĩ ndaingĩra ndehe makanitha hamwe, nĩ tondũ nĩ ndĩrakĩrirĩte na makanitha ndĩ mũndũ areta wa PCA na kũrĩa kũngĩ nĩ interactĩte na big exposure outside. Koguo ndĩrenda ĩyo nĩyo njĩra ĩmwe yakwa ya kũrehe makanitha hamwe, twarie mwario ũmwe na tuge atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ tũkũwaka atĩa nĩgetha mũndũ ũhũyagia mbembe mwana wake ndakanatuĩke wa kwĩhia na wake atĩke wa kwĩhia mbembe. Thank you. Tũgĩcokereria nĩ wega mũno Bishop mũtungatĩri aroiga ũhoro wĩgiĩ andũ mena nyota ya mbeca, mathĩna nĩ maingĩhĩte mũno. No maraingĩha makaingĩha nginya kanitha-inĩ, na kanitha-inĩ no kuo mũtungatĩri atwĩra nĩo magĩrĩirwo hĩndĩ ĩrĩa kwainaina bũrũri wainaina kanitha nĩguo wagĩrĩirwo kũrũgama. Wakorwo andũ acio rĩ matirĩ manipulated nĩ mwena ũrĩkũ kana ũrĩkũ, nĩ tondũ nginya wa mathĩna marĩa twĩ namo. Ta rĩu njoke oro hau rĩ tarĩu thĩna ũrĩa wĩkuo na ũgayũkanĩtie kanitha igũrũ rĩgiĩ ateti nĩ ũhoro ũrĩa ũkugĩte ũhoro wĩgiĩ mbeca makanitha-inĩ, na ũgatuĩka kĩgĩna kĩnene kĩa iyo rĩ atungatĩri mũtirabatara kwenda kũmenya kana mbeca icio ciumĩte maũndũ-inĩ ma ungumania kana rĩngĩ nĩ mũndũ ũragirwo handũ cioyo, mũndũ arehe kanitha-inĩ ũkorwo nĩ mwahoera maũndũ nĩ sawa. Te mũrwo mũkorwo mũgĩthuthuria mbeca icio kũrĩa irauma ĩgakorwo rĩ mbara na mbara nene mũno makĩria. Ũndũ ũmwe kĩrĩa gũthiaga nĩ atĩrĩrĩ, rĩrĩa mbeca cia pirate cioka rĩ ciingĩra mĩthigiti-inĩ rĩ ciagaga kũrehe siasa nĩkĩ? That's a question. Tondũ nĩ gũkaga mbeca cia pirate rĩ na cigoka mathigiti-inĩ rĩ na kuma mĩthigiti-inĩ cigathiĩ cigaka manyũmba rĩ ciagaga kũrehe thĩna nĩkĩ? Acirika twĩ nao rĩ niĩ njugaga ũndũ ũmwe hanta mũtungatĩri, everybody is a church member.
ona we mushirika wako kila mtu ni mushirika wangu na ole mushirika ri ungethio thukome ri urehe mbeca ri do I need to keep asking you am I the investigator hapana we warehe mbeca urathimo koguo nie kwanja kunjira ati nduirie kwera mbeca ciumire tondu ciareho ni ng'ania haya ndenda kuria kiuria very open question mbeca cingirehwo ni tuge mwana siasa A mwana siasa B mwana siasa C mbeca muthe cingirehwo ni mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta arehe milioni 7 William Ruto arehe milioni 5 Raila Odinga arehe milioni 3 ni mbeca iriko theru hau njira ni iriko theru to ni twiragwo tutitherithagia ri ni kuringana na mundu ra warehe according to the mentality of politicians no uringenda kuria ni atiriri aya ana siasa atatu ni marehe mbeca katiguo na twikire ginya Kalonzo Musyoka koro hau na twikire ginya Mudavadi oro hau ni marehe mbeca ni mandehera ni hata ndungata ya Ngai ri fatiko menya ni mbeca iriko theru githe bati arehe mbeca nyumba ya Ngai thi na mbere mbeca ici marehe ngugura kiwanja jake kanitha jake thukuru na jake thibitari iguteithia kamunyai kana igutore etithagia muingi alright mbeca icio handu oe athie arehe andu manywe njohi na kuria farafara magalagalage ri tikava gucoka kanitha-ini citeithie muingi koguo ri ni tutige kwanjia kuingirira kanitha ati kanitha domenya kuria mbeca ciumite and the question is this twagaga kuria ni undu akuringana ura warehe if you are a thief to me nduri muici kuri moderator na korwo ndi mwaganu kuri moderator ri we nduri mwaganu kuri moderator kana moderator ti mwaganu kuri ni no anyita koguo ni tutige ku demonize maundu kuringana na uria turona mundu tondu the same person uri uraga tutitherithagia mbeca kana tutiugagia kuna mbeca ciumite rucio ara expect okay na no maugaga atiriri kanitha ndubati kuheo makiria 100 no ni arenda okay kanitha giti kiega kanitha ucio korwo wina kiwanja kiayo na nikio njugaga ona gucoko hindi ya moi ungiathire kwa Ministry of Physical Planning wina registration ya kanitha uge urenda kiwanja gia kanitha no aheagwo alright because ndungiheo gutiri wanja icio ni cia huririo ikeiyo okay na korwo na hindi ya moi miaka 24 ni kwari na thina ora ari na thina wake ri moi hari kaundu ekire anyitire kanitha baru na kanitha ni gwamurugamirie miaka 24 he andu ende he andu twagirwo ni kurora ni urarugama nikio ni urarugama senator kana president ni waiga ni uguka ni twaguka twakwira ni turenda kugura kiwanja gia kanitha ni watuhe date na woka watuhe milioni 5 uyu nake ni oka kanitha oro witu we ni twakwira we kuna ni ciaku na kura ciothe guku githe tugo twaiga ithuothe uyu nake agoka nake ahoe kura turagurira mutungatiri ngari nake agoka gatunengera mbeca githe tutiakuga kura ciothe ni cioyo na ni ngacoka ngoka nie na nie ri turahotha mbeca cia gutwara ciana cukuru kanitha uyu ri na kanitha wagirirwo ni kwaria mari kweli kanitha ni urumiire njira ya Ngai tondu makwirire makuhenia macoka maheni uyu tondu kiria kikorwo na bata muno thiini wa gindu othe tugika ri ni motive korwo no tugwite uke na woka na ngoro theru na woka nigetha tuteithie ngari no mutungatini ni twagura that's okay na ithueri ni tugakuhe ki na ithueri tugakuhe kura no ona ti muno ati uroka nigetha tugakuhe kura uroka tondu is a need there is a need irenda kumitwo thina ni motive riu motive ya kanitha kuoya mbeca icio theri riu hau ni wena thina tareke tukiinikiririe nigetha tunengerere bishop ngunengere mwaro na riu magatuika manipulated makahe na ciiraniro nyingi na ni kanitha tondu handu hamurugami ugi atiriri no kana niturereire kihumo gite giki koguo tutikwamba gukwira kana moge kwirira mundu mugi atiriri uka mbeca na kura tuticiaku tutire na oro waku turoka ta murata turagwita ta murata ni ora njugaga atiriri nobody owns the church the church is owned by God and by the stakeholders koguo ri gutire mwana cia so fati kuga atiriri tondu ndagurire ngari guku no nginya heo kura
ukata mushirika once ukameza mushirika ugakora hena need ya ngari gura ngari wethie tenda mema nenda zako twenda gwako he kura nyondo maundu mara watwikire ri it is well and good no ndubatie guka twaje gukuinira rwimbo apana we uka wika uri ureka ehera na magiukaga hindi ya ithurano niki okay ndereti one njega tutikibonaga ndereti ni njega na mahinda maitu ni mainikiriria na ngwendaga gukuria atiriri mutungatiri ni urenda guingira thiini wa siasa no atwira ati nduragwo thiini wa siasa turona bible yothe ni siasa haya riu urenda kurugama utongoria wa bururi kana gitigia utongoria guku bururi-ini na andu makoretwo metikitio toguo kugite ati siasa ni dirty game ukuhota atia kumanuva yani ni gicira kari kuhuthira ntona na tungatiri angi moga makoruga maringi magakorwo makiga nginya kura ringi angi maingira thiini wa utongoria makahana ta maregera muno horo igi tungatiri mwaka muno uyu ngi muno ukuhota atia gukorwo ugithie kumatha giti na wiguithie ashirika ati ino ti dirty game mbere no kinyagia ukorwo wina ngai no korwo kimenya undu uria wothe ureka ri ureka ni ngai ureka agereire hariwe thina ya twena gwo thiini wa bururi ndu politician yothe muragweta turoiga ri ona gutire mundu gwetaga ati ni ngai urandongoria ni uhoro wa mbeca no uhoro wa nene no uhoro wa connections no ni ndiroka tao ni ndiroka ta Daudi uria athire ku face Goliath akiuga we humbite indo nyingi muno cia mbara no ni ndiroka na ritwa ria na riu tunga yucio no ndoka kugathiriria ri gutikire hindi ingenda ngai ucio ndiroka kugathiriria njoke riu ningi nduike ni njokire corruption na njokire maundu ni maria mangi riu ngai ucio no kundeithia kurana corruption ino no kundeithia gutuma mundu uyu urathie thoko na ndari ha kuiga indo agie na handu ha kuiga riu ngai ucio nie niwe ndiroka thie nake thiini wa siasa no nginya korwo wina mbeca nyingi kwa sababu twitikitie no nginya korwo wina mbeca nyingi muno makiria ukirugama giturwa gia utongoria wa bururi na no nginya ubatare guthiururuka thiini wa Kenya yothe mbeca ici ukuruta kwa project ya mundu iraigwa ni mauga ati ni project ya mundu muna no urakubandi kana wibangite atia mbeca ici ni nyingi muno makiria mbere ni kwamba kumenya atiriri Raila aturaga thiururukaga na mbeca nyingi muno ndari giikarira ona Ruto ona Rengi ona Kalonzo koguo hati horo wa mbeca turukorwo ni mbeca cirathurana ri andu acio manangia tuka mangani ikarira ite korwo ni mbeca irathurana ri Hillary Clinton ri ni magetukire president so here ni kindu twitaga witikio na kumenya atiriri ngai niwe mwene fedha na gold na angikorwo agenda ni yake ri no ta muverethi uri uhinguragirwo ego ikuhutia nawe waigua agenda akwa na wigwe kuria turorete ri ni ukuga ni nguruta ngirisha kwa ciganona Obama ndari na mbia tukera bi Obama ndari na mbia ni andu mamunyitire makiuga ni tukwenda kurehe change thiini wa bururi uyu na riu ni tukuruta indo citu ona nigetha mundu aingire koguo ri ni ndiroka kuri Kenyans na nie ndire na maundu macio ndire na chariots na horses no chariot na horses ina andu a Kenya na muno ri kura tondu kura ni na bata thank you no wega niketwinikiria ngunegerio ndagika imwe tu atongoria kana ateti makoretwo makihuthira kanitha guthie iturwa-ini cio tongoria ihinda ni ikinyu kanitha wicirie undu ungi ndagika imwe tu ihinda ni ikinyu kanitha ohane muhiki uria utaretikira kuhikio ni anybody no ni athure mundu umwe uria akumukenia koguo suitors are many no muhiki tumenya ni umwe na kanitha tutige gwitia ati tena kura no ko witiaga wina kura no wewe no korwo wendagwo ongerere haria ni gakombe kaihuri koguo ni ofati kugena murugamo a very clear stand toria ukoretwa na tugatira Catholic na tugatiria kuria kungi na noguo twenaguo ati mwanasiasa oka kanitha-ini oka kuigwa kiugo kia Ngai ni aririe andu hauja amere uria kwenda kiugo kia guthira na nigetha tutige gutukania kiugo kia Ngai na siasa tondu uguka haha uhure mwanasiasa muna uguka haha uhure mwanasiasa muna na tore njugire inyuothe muri members ya kanitha either we urahurwo kana urahurana inyuothe muri ashirika koguo ni ashirika marahurana tondu ithuĩ nĩ tũbatiĩ kuona wanasiasa marĩ ashirika tũtibatiĩ kũmona marĩ wanasiasa ni washirika mabataraga mahoya mabataraga kuhoerwo na makarũgamio mbere ya Ngai na tũngĩmoya ũguo nĩ tũkũhota gũthiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire reke njuge sentence imwe njuge atiriri
haha nĩ tũkwenda gwĩmĩki maũndũ kiria tũtige kuga nĩ kanitha ũraingĩria mũndũ twaika nĩ kanitha ũraingĩria mũndũ rĩ twarehe gĩceno gĩa kanitha na arĩa matarĩ a kanitha na rĩu niĩ ndĩroka gũtuĩka president wa andũ aya othe rĩu tuge atĩrĩrĩ kĩrĩa tũrahoya nĩ kanitha ĩtĩkĩre ĩtuĩke party ya kũvũta mũndũ nĩgetha ingĩre thĩinĩ wa kũtungata bũrũri tondũ andũ aya othe rĩ nĩ akwa na koguo ndigũa nĩ kanitha ndĩrera mahe hũrĩre kura ndĩroiga atĩrĩrĩ I'm appealing to all Kenyans koguo ndĩroiga kanitha ũke ũvũtĩre ndĩroiga let us all be part of it nĩgetha tunyitane mũingĩ wothe to bũrũri ũyũ nĩ witũ. Thank you. Nwega muno makiria ndimucokerie ngatho nĩ tondũ wa mahinda macio nĩ ngũmwĩta rĩngĩ nĩgetha tũgĩe na discussion yo teno tarĩu he mũndũ ndona njĩra Maina Kiumo following pastor can be a president. God bless Kameme from Pastor Matere kuma kũrĩa mwena wa Delhi ona kĩaruga rĩu nĩ akwenda gĩtĩ kĩa MCA kũrĩa Ngeca na nĩ akĩra mũno makiria kuigua atĩ na pastor no atuĩke president na niĩ harĩirie mũno makiria nĩ andũ aingĩ magĩtũtũmĩire ndũmĩrĩri na thengio mũno makiria nĩ tondũ wa ũnyitanĩri wanyu tuma na David Githi uya koretwo ari mwendereta wa kanitha wa PCA na ni umwe wa aria marenda gutuika mutongoria kuruhuranira giturwa gya utongoria wa bururi goko bururi-ini tuma na Bishop George Kamunya na kenwa kuria Oasis of Grace Churches tuthiete na mbere orobe ndenda tuko tukirugaitha na nigetha tuko tukinyitania na Nonsizi na ngumenyithie ndina ciringi 1,000 na ciringi 60 na nigukonge kunengereria urabatari ukorwo ugithi Nonsizi na ukona mbeca cio thie thiini wa M-Pesa pay bill number wikire 448249 448249 account ni mwariga kiugo jaza wandika jaza utume igana rimwe ni ukunengererio 60 ni Nonsizi thiini wa ithaa riri twerekeire 448249 na ke Farmhold Ventures Limited ni maragwitira Matu Town View broti ni cia 50 by 100 na kilomita 5 tukuma Matu Town thogora broti ici ni 120 urari deposit ya shilingi 50 ici ingĩrĩho kahoro kahoro kahinda ka mĩeri 6 kwĩna maĩ na thitima broti ni njirigire na igekĩrwo kĩhingo na hena discount ndio marariha cash na arĩa marariha megi kodi ni maratwara andũ kuona broti ici o mũthenya Jumatano na Jumamothi na gũtirĩ na marĩhi ma transport ni ruhoro makiria macerere kũrĩa Doctors Plaza second floor opposite Cooperative Bank na mahurire thimũ kũgerera 0704 55 44 33 0704 55 44 33 kana 0703 54 44 33 Farmhold Ventures Limited guiding you to own araniria na ũmũthĩ na nigetha ukorwo kĩgĩra na broti na thogora wa ngiri 120 peke yake twikirie turugaitha tukorwo tukimenya horo igie woigithia na ciĩgie wonjoria tugĩterevwo nĩ Nonsizi Gatho Shaman. Orerorera Kameme TV.